Ngucanio ya mugunda ni yumiritie gatigati ka family imwe mwena wa Rari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa ciana igiri ciandigwa guka ikiuga mama nyarenda kumaingata muciini wao uria matigiirwo ni nyina. Area ya Reni George Ng'ang'a na Florence Muthoni maugite mama yaramamenyithirie ni mafatie kuma mugunda-ini uku na niarikitie kuwendia na thutha wao kurega akoretwo akimatumira nyanake niguo kumaruturura. Mugunda ucio urititwo 10 feet kuma haria rugongo nginya kianda na mugunda ugu ni guka waheanire na Mayanko oigire mugunda wa kianda ni wa mutumia wake wa kuhanda macani koguo undu uroimirire o rimwe. Mugunda utuikarite miaka 24 kuma hindi yo yothe mamari agikono wonaga ni ukanina uthii ukie kaburi ka mami tuture tuigua kiehari ciana citigatura na maithorire tukameraga hani ukaburi ka mami kari ni wageragirwo ri. Makiria ni mogerire kuga miturire ya weri hatikaini kumana na mikana iria makoretwo makiheo ni mama we na kuria thirikari kuingirira thina uyu. Rucini rwa mweri 24 niguo kurokire andu mena mabanga maranjiriria rugiri rwa kianda gutemanga mararunina maracoka maroka mararenga rwa rugongo maracoka mundu ungi arahaica iguru kuruta thitima ndiramwira atige kuhutia thitima maroiga meritwo moke guku marute nyumba eno mamioe na iguru mamitware. Muthoni augite mugunda uyu matigirwo ni guka wao kuna nyina ndari muhiku na thutha wa mami wao kuhuruka niho mathina na ngucanio igie mugunda uyu yambiririe mama we akienda mathame guku. Mugunda uyu ni mama wetire mami riria mami akoretwo ukomboro-ini wa miaka mingi riria atangikire muno iguru riakwa kurwaraga ndaturaga ndwaragirwo thibitari ni undu wa thina wa mugunda uyu ni undu wa kirumi kia guka uria ugite guka mami ndaganakorwo komboro-ini akaheo mugunda. Area riu ni makaire andu wendi mwega na thirikari kumateithiriria kuona kihoto kia mugunda uyu kuona matiri na uhoti wothe. Handu-ini ha Kameme TV Gitago Ngugi wa Gatua.